Maafitha ADCI kule mwena wa Juja thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu ni mahithũkĩtie rita ngiri nyanya cia kemiko mũthemba wa ethano ĩrĩa ĩrĩa ĩkwĩrwo nĩ ya gũthondeka njohi njĩkĩrĩre mũkana. Kemiko ĩno ĩrĩ nĩ ĩmwe indo iria ithondekaga njohi ithũkĩtio thutha wa mũingĩ kũheana ndũmĩrĩri kũrĩ maabitha a borithi makiuga nĩ marekwĩra njohi ĩno ĩkoretwo ĩgĩthondekwo mathaa-inĩ ma ũtukũ. Kũringana na komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kiambu, mahithũkĩtie rita ngiri nyanya na 750 cia kemiko ĩno ya ethano ĩrĩa kũrerĩkana nĩ ya gũthondeka njohi ya mũigana wa ciringi mirioni 7 na itangi rĩrĩa rĩrekwĩrwo gũthondekerwo njohi oro hamwe na rori ĩrĩa ĩrekwĩrwo gũtwarana kana gũtwarana kũrehe njohi thĩinĩ wa nyũmba ĩno o nayo nĩ ĩranyitĩrwo. Ethano ambayo imeshikwa hapa jana jioni ni kiasi kikubwa sana, ni karibu lita 9,000. Na hii lita 9,000 ni ethano ambayo ingetengeneza products ama pombe ambayo inakisiwa kuwa ya kama milioni 70 million. Na kutengenezwa kwa hiyo pombe ni pombe ambayo hakika ni haijulikani usafi wake na ni sumu. Tumepata details za kutosha ambayo tutatuelekeza kwa wale watu ambao hakika wanahusika na hii jengo. Unakumbuka kwamba ukiangalia ni jengo ambalo limejengwa kwa urefu kiasi, ni manake ni kwa kuficha zile vitendo ambazo zilikuwa zinafanyika hapa. Lakini kwa sasa timu za DCI ziko hapa, tuwezi kusema kwa hakika mahali tumefikisha, lakini wenye ili jengo na hii sehemu watashikwa na watafikishwa kotini.